Kwaroka kimako na kieha kinene itura-ini ria Juja garage thutha wa mundurume umwe mutwarithia wa nduthi urakurikana ta kang'ethe gukorwo akuirire gibanda-ini kia mutumi wa iratu. Amaritwa makwa njetwo Ng'ang'a wa Kimani, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutagĩra wĩra haha garage. Twaroka kũmaka tũkorete mũndũ ũkomete haha harĩa tũrutagĩra wĩra na twagĩcoka kũigua atĩ mũndũ ũthiaga na nduthi na nduthi yake nĩ ĩrakĩoneka harĩa igĩtwo haha hakuhĩ na wĩra-inĩ witũ, no rĩu mũndũ ũyũ ithuĩ tũtiramenya wega, no nĩ ndacoka kũigua atĩ nĩ mũndũ ũratwarithia nduthi na nĩ aracoka kuoneka harĩa arakomete na rĩu ithuĩ tũtiramenya ũrĩa kũrathire na mbere. Ũguo twarokagwo na ithuĩ kũmaka tondũ twoka twagĩkora andũ me haha tũgĩcoka kũbara nĩ mũndũ gũkomete haha thĩinĩ. Nduthi yake yakorwo ĩrũgamĩtio o haha Juja mbere ya nyũmba ĩmwe yũĩkaine ta Major Plaza thutha wa Deakin College. Twagĩcoka kũigua atĩ mũndũ ũthiaga na nduthi na nduthi yake nĩ ĩrakĩoneka harĩa igĩtwo haha hakuhĩ na wĩra-inĩ witũ, no rĩu mũndũ ũyũ ithuĩ tũtiramenya wega, no nĩ ndacoka kũigua atĩ nĩ mũndũ ũratwarithia nduthi na nĩ aracoka kuoneka harĩa arakomete na rĩu ithuĩ tũtiramenya ũrĩa kũrathire na mbere. Aruti wĩra a garage ĩno marauga matihotete kũruta wĩra kuma mokire na mamũkora haha magĩeterera maabitha a borithi gũka nĩguo kuoya mwĩrĩ ũyũ. Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a na ndagika eno umuthi ari muthenya wa Tuesday kwaroka kieha ona kimako kinene muno guku tauni-ini ya Juja na muno makiria handu haoikaine eta garage kuria andu magikorire hari na mundurume umwe ugikomete haha uguo ndaramenyekana ni waku na kurakionekana ni akirikite gukorwo akiurwo ni moyo wake. Ndino umwe wale makirutagira wira guku Juja uria tukorwo tukiaraniria nake tutaririe maritwa maku na uria mukirokire gukora hakiri na mundu haha ukiritwo ni moyo wake. Amaritwa makwa njetwo Ng'ang'a wa Kimani, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutagĩra wĩra haha garage. Twaroka kũmaka tũkorete mũndũ ũkomete haha harĩa tũrutagĩra wĩra na twagĩcoka kũigua atĩ mũndũ ũthiaga na nduthi na nduthi yake nĩ ĩrakĩoneka harĩa igĩtwo haha hakuhĩ na wĩra-inĩ witũ, no rĩu mũndũ ũyũ ithuĩ tũtiramenya wega, no nĩ ndacoka kũigua atĩ nĩ mũndũ ũratwarithia nduthi na nĩ aracoka kuoneka harĩa arakomete na rĩu ithuĩ tũtiramenya ũrĩa kũrathire na mbere. Ũguo twarokagwo na ithuĩ kũmaka tondũ twoka twagĩkora andũ me haha tũgĩcoka kũbara nĩ mũndũ gũkomete haha thĩinĩ. Harĩ na andũ hihi marakorwo makĩmũmenya nĩ waku? Mũndũ ũyũ arĩa maramũmenya marauga atĩ nĩ ta arakuaga na nduthi ũguo na nĩ tũgakĩona nĩ ũguo tondũ haha nduthi-inĩ he nduthi haha, no ithuĩ andũ a garage tondũ ithuĩ tũrutaga wĩra wa makanika tũtiramũmenya wega. Tondu ndĩigua onekanire kuma rũcinĩ nĩ harĩ wĩra ta rĩngĩ hihi mũkoretwo mũkĩhota kũruta kana kũhana atĩa? Reke njuge kwa mahinda maya gũtirĩ wĩra ũkoretwo wambĩrĩirie kũrutwo tondũ mathaa maya no ma kĩroko na twakorwo twakĩroka, ũguo mathaa maya gũtirĩ nĩ hĩndĩ tũrahingũra mawĩra maitũ. Aya sawa sawa, na twĩna mwanake ũngĩ wĩ haha gũkuhĩrĩrio haha ũguo tũtarĩrie marĩtwa maku na ũrĩa ũkĩrokire gũkinya gũkũ watũngwo nĩ ndeto ĩno ya kĩmako. Marĩtwa makwa njĩtagwo Senior MD Kefa, mũtongoria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Juja. Nĩ njũkaga kwaranĩria na andũ a garage rũcinĩ tũgagĩcokanĩria meciria na tũikarĩte haha tuona mũthuri ũyũ aikarire mũno akomete ũguo, tuoranie hihi kĩngĩkorwo thĩna arĩ kĩ. Nĩ tuonaga nduthi ĩrĩa yakĩo rũcinĩ harĩa koguo akomaga haha. Tũikarĩte twerwo nĩ anyitagwo nĩ gathitima koguo na nĩ arĩagwo handũ harĩa, twakora ena mũhũyũ no gũtirĩ mũndũ wa mũhutia na ndahũrĩra thigari na manja nĩ gũka mokĩte, no kuma ũrĩa tũmuonire rũcinĩ kĩndũ mathaa matatũ mahĩtũku ndarĩ aragarũrũka ũguo, aikarĩte o ũguo ndarĩ arenyagutia kana eka ũndũ. Harĩ na mũndũ ta rĩngĩ ũraiga nĩ amũĩ tondũ ndaigua nĩ mũtwarithia wa nduthi, harĩ mũndũ maranagĩria nake gũkũ kana? Andũ othe maraiga mamuonaga oka paki nduthi harĩa ĩrĩ akorũra gũkũ no mũico-inĩ arĩkomaga. Na ndatuĩria ndaigua handũ haha akomete nĩ ha mũndũ tumaga iratũ, ndirakĩmenya kana mũndũ ũcio iratũ nĩ akinyĩte na haha thutha
no nĩ akĩmũhingĩire wĩra nĩkĩo twahũrĩra thigari na manjokeria manja nĩ gũka mokĩte. Okay. Sawa sawa, na poleni sana. Mwĩrĩro-inĩ wa kĩigua acio nĩ amwe arĩa makĩrutagĩra wĩra gũkũ garage-inĩ ya Juja, na magĩkiuga mũndũ ũyũ akoragwo agĩtwarithia nduthi na ona wĩra wao nĩ ũrĩkirie gũkorwo ũkĩrũgama, gũtirĩ wĩra makoretwo makĩruta kuma rũcinĩ, na nĩwakĩigua mũndũ ũyũ akomete haha kuma rĩrĩa makinyire mathaa ta matatũ ndarĩ aragĩkorwo akĩgarũra, na maabitha a borithi rĩu nĩo magĩkoretwo magĩetererwo nĩgetha magĩũke makĩoye mwĩrĩ wa mũndũ ũyũ magĩthiĩ nake. No ngũthiĩ na mbere na gũkorwo ngĩaranĩria na andũ angĩ na no tũgũkorwo tũgĩkĩmenya hihi nĩ waku, na maabitha a borithi makorwo magĩũka kuoya mwĩrĩ wake, no ngũkorwo ngĩkũmenyithia kuma gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Juja, gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a. Nĩ ngatho. Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Nyarari ya Mũrang'a. Ũtagwo gũkoretwo ngĩkũmenyithia hau gabere nĩ atĩ twĩ haha Juja handũ hoikene ta garage kana harĩa ngari ikoragwo igĩthondekerwo, na harĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ andũ marokire na kana marokire gũkora mũndũrũme ũmwe arĩkĩtie kũrwo nĩ muoyo wake, na nĩ agĩikarĩte o mathaa o ta mana ũguo, tondũ kuma rĩrĩa tũgũkĩarĩtie no ta ithaa rĩkĩhetũkĩte, na arĩa tũkwarĩtie nao magũtwĩrĩte nĩ mathaa matatũ kuma rĩrĩa magĩkorire mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ haha, na nĩ hĩndĩ tũgwo ragĩkorwo kiona maabitha borithi nĩ moka makorwo makĩoya mwĩrĩ wake, na ndĩkĩrĩ na ũmwe wa aikari o a gũkũ Juja. Ngwenda ũtũtarĩrie marĩtwa maku na ũrĩa we ũkorirwo ũkĩmenya ndeto ĩno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Ndung'u. Rĩrĩa ngorirwo ngĩmenya ndeto ĩno nĩ njũkire haha, no ngoragwo area ĩno ya garage, na ũndũ ũcio nĩ wakorwo ũgĩtũmakia gĩtũhe kĩmako kĩnene mũno handũ haha, tondũ tũtirĩ tuona ũndũ ta ũcio rĩngĩ. Rĩu no maabitha a borithi nĩ makĩhĩka na nĩ mahĩka na mahĩtũkĩ na makorwo magĩtuoya, no ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, hiti ĩmwe nĩ yagĩkua tondũ tũretirwo hiti ĩmwe nĩ yakorwo yakĩrĩkia gũkua. Rĩu na ũcio ũratwĩtire hiti nĩ yahĩtirie mũno. We hita rĩngĩ nĩ ũĩ mũndũ ũyũ nĩ ũĩ mũndũ ũyũ kana ũraigua andũ makiuga nĩ wa kuma mwena ũrĩkũ? Aca niĩ hakwa ndimũĩ, tondũ nĩ kũigua ndĩraigua andũ a nduthi makiuga nĩ mamuonaga haha agĩkua. Rĩu andũ arĩa mũndũ ũyũ ũngĩhota gũtũtarĩria wega ũndũ ũcio, either nĩ mũndũ wa nduthi, tondũ marauga ũhoro wa nduthi, na no maya mũndũ wa nduthi nĩ agĩkoragwo oĩkaine tondũ mena nginya sacco na machairman. Na rĩngĩ nĩ kũmenyekanĩte gĩtũmi gĩake gũkorwo akĩũrwo nĩ muoyo wake kana agĩkuĩra handũ haha? Rĩu gĩtũmi rĩu no maabitha a borithi magĩkire ũthuthuria, tondũ hau ũndũ ta ũcio tũtingĩhota kũmenya, tondũ ona ithuĩ nĩ gũkorwo rĩu akorirwo nĩ andũ, kila mũndũ amũkora handũ hau. Ta rĩngĩ ũngĩkĩra maabitha a borithi atĩa kuona nĩ magĩkorwo makĩka mĩtũkĩ gũkorwo makĩoya mwĩrĩ wa mũndũ ũyũ? Maabitha a borithi ũmũthĩ matingĩrwo nĩ maruta wĩra, tondũ ona nĩ maruta wĩra mwega, nĩ mehĩka, tondũ kũringana na mathaa mau na no kwĩ hĩndĩ nginya maceragĩrwo, maigua maũndũ ta maya magoka rĩngĩ thaa 10 na macereirwo, no ũmũthĩ nĩ mageria mũno. Wow, thank you so much. Mwĩrĩro-inĩ wa kĩigua ũcio nĩ ũmwe wa aikari a gũkũ kũndũ gũkĩũĩkaine ta Juja, na nĩ agĩkorwo agĩkiuga ũrĩa makĩrokire gũkorwo magĩtũgwo nĩ ndeto ya kĩmako ya mũndũrũme, na ũrĩa nĩ mũtwarithia wa nduthi ũrĩa ũrokire gũkorwo agĩkuĩra kana agĩkorwo haha arĩkĩtie gũkorwo akĩũrwo nĩ muoyo wake. Na ndagĩka ĩno maabitha a borithi nĩ marĩkia gũkorwo makĩoya mwĩrĩ wake mathiĩ nake, na toguo ragĩkorwo kĩona nginya maabitha a DCI makĩrĩ haha nĩ magĩkorwo makĩhũra mbica kũmũceka kuona kana gũkĩrĩ indo arakĩrĩ nacio, na thaa ici marakorwo magĩetha hihi mũndũ ũmwe, na oho magĩkorwo magĩgĩkua nduthi yake, tondũ toguo ngũkoretwo ngĩkũmenyithia hau gabere, nduthi yake ĩrĩ harĩa ũguo thĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Major Apartment, na tũgagĩcokia ngatho kũrĩ arĩa othe magĩkorwo makĩoya ikinya rĩa gũkorwo makĩmenyithia maabitha a borithi ũhoro ũyũ, ona maabitha a borithi nĩ magĩkorwo magĩcokerio ngatho nĩ mwanake ũyũ, makiuga nĩ magĩkorwo makĩhĩka mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo magĩgĩũka gũkorwo makĩoya mwĩrĩ wa mũndũ ũcio. Ndiakĩmenya kana hena mũndũ ũngĩ wĩ hau ngĩenda gũkorwo akĩaria, ndiakĩmaka nĩ ũkwaria ũkĩo twerethere ũrĩa mũgĩkorirwo nĩ ndeto ĩno ya kĩmako gũkũ Juja. Hangĩkorwo hatirĩ ũngĩ mwĩroreri, gũcokeria ngatho cia mwanya. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, na nĩ ndeto ya kĩeha ĩrĩa ĩtũngire andũ a gũkũ Juja ya mũndũrũme ũgĩkorirwo ũkuĩrĩire handũ haha, na ngĩkũririkania haha agũkuĩrĩire nĩ ha mũtumi wa iratũ, nĩ gabanda-inĩ ka mũndũ ũkoragwo ũgĩtumĩra iratũ ho, na nĩ ndeto yake mũno makĩria kuona andũ a Juja matirĩ marahota ona gũkorwo magĩkĩruta wĩra wao. Ngatho cia mwanya kuma gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Juja taũni gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a.
Yes, mirarori nĩ hĩndĩ mwĩrĩ wa mwanake ũrĩa ũragĩkorwo ũkĩoywo nĩ hĩndĩ maabithaa a borithi magĩkorwo magĩkinya thaa ici nĩgetha gũkorwo makĩrora mwĩrĩ wake. Orange no nginya tũmuoe na macembe kwa DCI.
Ndugu yake anakuja Kwenda kabisa wewe. Kwenda. Toka acha kunishika. Enda. Enda. Yako ni mbaya. Mzee. Korauga na korauga hayu. Ale kadu. Niko kauli ya moto. Usiniambie vile nitafanya kazi yangu. Kimurigi wanyu nayo gohana gu. Niko muruki. Simutoke. Wangu Kwa sana. Serikali itafanya na unachukua dio askofu huyu ni pastor alikuwa anatoa mohodhi kwa kanisa yake. Bruno Go. Hivyo kazi yao imefanywa vizuri sasa. Wanasema anaitwa Kang'ethe.
Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a. Utogwo gukoretwo gikumenyithia hau gabere ni ati twiyaha Juja handu hoikere ta garage kana haria ngari ikoragwo igithondekerwo na haria rucini rwa umuthi andu marokire na kana marokire gukora mundurume umwe arikitie kurwo ni muoyo wake na ni agiikarite o mathaa o tamano guo tondu kuma riria tugukiaritie no ta ithaa rikihetukite na aria tukwarati nao magutwirite ni mathaa matatu kuma riria magikorire mwiri wa mundurume uyu waha na ni hindi togwo ragikorwo kiona maabitha borithi ni moka makorwo makioya mwiri wake na ndikiri na umwe wa aikari o aguku Juja gwenda ututaririe maritwa maku na uria we ukorirwo ukimenya ndeto ino. Amaritwa makwa njitagwo Joseph Ndungu. Riria ngorirwo ngimenya ndeto ino ni njukire haha no ngoragwo area no garage no ndu ucio no akorwo gitumakia gituhe kimako kinene muno handu haha tondu tie tuona undu ta ucio ringi riu no maabitha borithi ni makihika na ni mahika na maitoke na makorwo magituoya no ithuĩ turauga atiriri hitie mwe ne agikua tondu turetirwo hitie mwe ne akorwo akirikia gukua riu no na ucio ratwetire hiti ni ahitirie muno. Wow, we hitaringi ni mundu uyu atari ni uyu mundu uyu kana uraigwa andu makiuga ni wa kuma mwena uriku? Asa ni hakwa ndimoi tondu ni kuigua ndiraigua andu andu makiuga ni mamuona haha agikua riu andu aria mundu uyu ngicota gututariria wega undu ucio either ni mundu wa nduthi tondu marauga uhoro wa nduthi na no maya mundu wa nduthi ni agikoragwo oikaine tondu mena nginya sako na machairman no na ringi ni kumenyekanite gitumi giake gukorwo akiurwo ni muoyo wake kana agikuira handu haha riu gitumi riu no maabitha borithi magekire uthuthuria tondu hau undu ta ucio tutingihota kumenya tondu ona ithuĩ ni gukorwo riu akorirwo ni andu kila mundu amukora handu hau. Taringi ungikira maabitha borithi atia kuona ni magikorwo makika mituki gukorwo makioya mwiri wa mundu uyu? Maabitha borithi umuthi matingirwo ni maruta wira tondu ona ni maruta wira mwega ni mehika tondu kuringana na mathaa mau na no kwihinde nginya maceragirwo maigua maundu ta maya magoka ringi thaa 10 na macereirwo no muthi ni mageria muno. Wow, thank you so much. Mwirori wa kiigua ucio ni umwe wa aikari aguku kundu gukioikaine ta Juja na ni agikorwo agikiuga uria makirokire gukorwo magitugwo ni ndeto yake mako ya mundurume na uria ni mutwarithia wa nduthi uria urokire gukorwo agikuira kana agikorwo haha arikitie gukorwo akiurwo ni muoyo wake na ndagika no maabitha borithi ni marikia gukorwo makioya mwiri wake mathie nake na togora gikorwo kiona kina maabitha a DCI makiri haha ni magikorwo makihura mbica kumuceka kuona kana kukiri indo arakiri nacio na thaa ici marakorwo magetha hihi mundu umwe na oho magikorwo magigikua nduthi yake tondu togwo gukoretwo ngikumenyithia hau gabere nduthi yake iri hari uguo thi wa nyumba yuikaine ta Major Apartment na tugagicokia ngatho kuri ario the magikorwo makioya ikinya ria gukorwo makimenyithia maabitha a borithi uhoro uyu ona maabitha a borithi ni magikorwo magicokerio ngatho ni mwanake uyu makiuga ni magikorwo makihika muthenya wa umuthi gukorwo magigiuka gukorwo makikioya mwiri wa mundu ucio ndiakimenya kana hena mundu ungi wi hau ngenda gukorwo akiaria ndiakimaka ni ukwaria ukio twerethere uria mugikorirwo ni ndeto eno yake mako guku Juja hagoreka hatiri ungi mwiroreri gucokere ngatho cia mwanya ni njagwo Nyarari ya Murang'a na ni ndeto yake ha iria itungire andu a guku Juja ya mundurume ugikoriro ukwiriire handu haha na ngikuririkania haha agukwiriire ni ha mutumi wa iratu ni gabanda-ini ka mundu ukoragwo ugitumira iratu ho na ni ndeto yake ha muno makiria kuona andu a Juja matire marahota ona gukorwo magikiruta wira wao. Ngatho cia mwanya kuma kundu kuikene ta Juja town guku ni county ya Kiambu ni njitagwo Nyarari ya Murang'a.